makĩria kana ũkĩrĩ na kahoma karĩa ga gũkũ Nairobi na ũragĩtuĩka aikorwo ũkĩrĩ Nairobi na ndũkĩrĩ na homa we ndũkĩrĩ royal to the country ndikiũĩ rĩo ndĩrakĩingĩranĩra hana gũkorwo andũ makĩrĩ na homa. Anyway, Witogeni na itikira kujaria kule mwena wa Facebook ni kwa television ngogere haria mucie SMS line ya kwa ikire house screen ya kuna ikoro kikimiona wega makiria ha house screen yako na ikoro ikimiona na itikira kutwaranirie itikira ukoro ugikijira uratwirira we mwena uri kumone maku megi modo marekoro githoma ha gatheti ni citu rushinira muthenya wa umuthi na tugikoro tugitwarana na njira njega na njira ikiri horeru muno makiria right. A storm to craft new coalition. Imagine mo eneo kile akiogo kia gazeti ya The Standard kina gazeti ya The Standard na gazeti ya The Daily Nation. Gazeti ya The Standard na ikora gazeti shikora gushikima shiringi 60 cia kufurine shiringi 1,700 cia kuria mwena wa Uganda, shiringi 2,700 cia kuria mwena wa Tanzania. Na agikingira maria makine magazeti na maitu rushinira muthenya wa umuthi na ikwira kiogo kia gazeti ya The Daily Nation. I tracked lawyer Willy Kimani before his death. Shirishoni gigiro kata dhinega 10 ni maundu makigi wakiliro wakoretwo gikirwo ni muoyo wake witwo Willy Kimani. Nagituka haha akina mundu rakiuga ati ni akorirwo agikimwetha na gutigirira ni akimuona na kumenya kana kumuona kinya haria akiri atanagikua. Ici ni ukoro gigutariria makiria giga. DJ Father speaks of Babu on Babu deal. Ni maundu makigi DJ Evolve gukoro ati ni maraiguriro magithondeka deal makiri na mundu ugwitwo Babu Owino thutha ukoro akirathitwo ngingo na gutuika ati DJ Evolve yakoro kimuhereria thitango. Icio ni ngoro gigutariria makiria kenning teachers to pay shillings 4.2 million amid call to change law. Ni maundu makigi kifoko thini wa mathukuru. Ishina shoni gutariria makiria. Yes, girora gazeti ya The Daily Nation manegi kile na kinyigara thine kabele Ruto MPs plot to shut down on Uhuru Raila Azimio plans. Ni maundu makigi mifango yake uteti ya mwaka wa 2022 no magikiriru na kinyaha karatathine ka 17 kana karatathine kabele ka gazeti ya The Daily Nation atukihigura na magazeti rushini rwa muthenya wa umuthi. More homes headed by women. Maundu makigi atumia ukoroni bao maragitogoria mishie mingi icio nacio cigirwo ni katathine kabere ka gazeti ya The Daily Nation. Nagigira katathine ga kere ha gwakiuria atiri kana woni wa mwandiki wa gazeti no ikiandika anarakirika maundu makigi maria maturigici na akiandika nikigi gutuma gukorwo ati ni guikorwo akiri kana muhaka we ukiri na nyumba gwaku no nginya ukorwo na ngataini cikoragwo cikiteithiriria thini wa kugetha mai na gora kitwirikana ati ndetwo nikigataririo ha katathine ga kere niki gutuma ati no nginya ukorwo ukiri na ngata icio cikoragwo cikigetha mai thini wa nyumba yaku. Anene bikorwo maundu mekoro maikiaririo ni ministry ya mai ni gutigirira ati mai maria marakorwo kana marakorwo makio mabura ani mekoro makiri maingi makiria ende gutika kuhorana na unyihu wa mai guku fururine. Gigithie na mbere cave that hire staff with nerve disorders. Ni maundu makigi kunyitirira na kuthaitira aria amakiri na mawathe ngurani na ukiri na ndoro mekoragwo na mawathe maukoro ati nerve cia ostra akiruta wira wega na maikirirwo kinyika tene ga gatatu ka gathiti nukoragwo ragituika ati andu aya ni makoragwo kana kiri na mukawa ukiriho uri koragwo gikiandika andu aya wira na tuyo kire katathini ka gatatu ni koragwo githomera haha ukione maundu makigi mukawa uyu uri koragwo kire kuria mwena wa Westlands uragitwo Airas Newsroom
cafe agitwa Ira's new soul cafe ni umukawa ukiri kule mwena wa 73 Westlands Road kuko mwena mushimo nene wa Nairobi uragithina penda gutigira ati no wathinjira na gukorora ndore maigaro na thina wa nerves na gutigira ati namakiona wira amatigakorwo magikitio jamu makiri icio ashikire karatathi-ini ga gatatu ka gatheti ya The Daily Nation. Gigira karatathi-ini gakana ka gatheti ya The Daily Nation, Ruto allies plot house shutdown on Raila and Uhuru Azimio plans. Maundu makigi ari makiri kambi-ini ya UDA na ari makintaga baru munini wa mutongoria wa bururi kuria magithite na mbere na gugibanga na gutigirira ati uria megutigirira ati mubango o wothe ungirikana ati no mutongoria wa bururi okorwo gikinyita mundu gitwa Raila Odinga baru na muoroto wake wa Azimio la Umoja ni ukorwo wakiringa iga kuria maragibanga uria megukorwo makirugamia maundu maya na gutigirira ati matinakorwo magisucceed. Icio nicio cikire karatathi-ini gakana ka gatheti ya The Daily Nation ruciini rwa muthenya wa umuthi. Low turnout in Muho Kaigu polls ni maundu makigi ithurano iria cirakiri kuria mwena wa Maho ni ithurano iria cirakiri cia ucokeri na guragituika ati ni gurakiri na maundu makigi aikia akura aria marakiyumiragia gukorwo makiri anini muno makiria na matinumira kwa njira ya kana matinakorwo makiyumiria to uria marakoretwo magikirigirirwo no makorwo magikiyumiria na ngikiona haha ni shogiri kuria mwena wa Meru gukirikana ati muthenya wa ira utari wa kura uragitwikira ati kuria mwena ni Muho kuria mwena wa Taita Taveta urakiri kura 5,734 na kuria ni irakiri ituo 14 cia oi wa kura akora gituika ati candidates ile marakiri jo mwaki wa Jubilee Party ragitako Donald Fudi wake ucioge arakiri Daniel Kimunyo ule urakiri wa UDA na urakiri na wa Tujibebe wa Kenya Party ule uragitako Samuel Obwoge no kigo tukati gitigi giragithire na mundu wa kiama kana kira kuirwo ni murukia federal ugwitwo araitwo Ronald Salgun usheno wa kana no wakoretwo agikarire gitigi hali agafire makiria tanagoro gikihuruka na ithurano ciakoro ciakoro cigiko mwena ucio kuria guragituika ati nikora na maundu makigi aikia akura gukorwo magithikie makikiheo Kenya mukanini ni mwandiki wa gatheti no akorwo agigitutariria na twegerera gukiona magumirira maithurano giki kana magithurano giki uria megugikorwo magikihana. Icio cikirika tathini ka gatandatu acikirie by elections cirakire kuria mwena wa Meru gigithie na mbere Matiang'i, I am free to publicly support Raila. Anamodo makigi CS Matiang'i ukorwo agikianirira kinganga-ini na gukiuga ati wene ukorwo kinyita mundu gwitwo Raila baru na wene arakorwo kinyita baru thiini wa maundu makigi utongoria wa bururi kana muroriri wakwa awita CS thiini wa thirikari kana ukiri wa ofisini ya utwira wa mwingi ndubatie ukorwo ukiri mwena ona uriku wa gisiasa na ugakiona Matiang'i umwe akoretwo atekurumirira mawatho maria magifati gukorwo makiriho na hani haratuma mutongoria wa bururi arari atakiri toro ngana njirika gukuthomera gatheti haha agikwira ati mutongoria wa bururi akorwo agikiuria hihi atukorwo agigifuta aya wira na aria matakire mareingirania na maundu makigi siasa de matue ni mekorwo makirugamirire ka office kana ni andu agi na gukorwo kana ni andu agikorwo kigetha ina makorwo makigira andu aya kana CS aya makigiranite na maundu makigi uteti ni CS makinyia au makiria ma anana na guigana katiba ndufati gukorwo kiri mwena ona uriku wagi uteti no kiriria ukakiona muthenya wa ira ni ati
muthenya wa ira kana muthenya wa ira mundu gitwo Matiang'i akiumirie king'ang'a-ini na arakiuga we ni gakorwo gikinyita baru mundu gitwo Raila Odinga. Confession: how he killed lawyer Kimani, his client, in a taxi drive. Na mundu makegi mucirithania gitwo Kimani na uria wakurirwo gikioragwo kana miaka migana na mihituku kuri mwaka-ini wa 2016 kuri June mweri 23 na kuragituika thiini wa cira wa kero ragithii na mbere ni kurayumiririe mundu umwe na uria rakiumiririe na gukiuga ati ni oye maundu maria mahanikire uria akiuragirwo na kuragituika ati uria how he was killed na mundu uria wakire client wake uria makire nake hamwe na makire na driver wake ni muthigari umwe na urakurirwo ikineana maundu maya arakira former police informer no arakiri mbere wa igoti na no arakirirwo gikiheana miario ino. Yes, COVID, what's known so far about the Omicron variant? Na ndakora kwira mwiroreri wakwa ni wega kwikoragwo ati hindi ciothe niuretikira guthecwo njanjo ya murimu wa COVID-19 etha gutigirira ati ndunakorwo gigikora hairu maundu-ini makigie murimu uyu wa COVID-19 na wakorwo ugitigirira ati kana wakorwo gitigirira ati waikara ukiri na ugima wa mwiri mwega na waikara ukiri safe haria hothe ukiri na kuria gituika ati mwandiki wa gatheti ya muthenya wa umuthi ukiri na wendi wakorwo kimenya hihi Omicron variant ikihana atia maundu maya makihana atia ngara tuikara ati imwe cia symptoms yao ni ati ndurakorwo ukiri na uhoto wa kuhuhira ku wa kurugira kindu kuiguria kiranunga ona mucamo ringi ni uragithii uguo ugakorwo ni urakiura maundu mangi ta gukorwo ati rugari wa mwiri waku nurakorwo gikiongerereka makiria wakigua mwiri waku kiri fatigue kaundu keho kuigua ni onogereire mwiri waku ne maundu mamwe mara maragituika ati ni marakorwo ni symptoms ya variant ino mangi na monita anita gukorwo ati ni urakorwo giturwo ni mutwe muno makiria ukorwo kimira muno makiria ukorwo gikorora makiria mumero waku kaiguaga ona mumero ucio ni umire muno na makiria ndaigura maundu makigi gukorwo utakire na munungo na urakorwo gikiura macio no mangi magitaririo gatathi-ini ga 10 akagatheti ya The Daily Nation gaikuria haria hothe urakiri kana haria hothe uragiri gutigirira no agikira mathiki yaku anetha gutigirira ati murimu uyu ndunakorwo kunyita riria ukiri mihang'o-ini yaku ya o muthenya. Githii na mbere gucima kigarathi-ini ga 10 kagatheti ya The Daily Nation githii na mbere nema liable for mine tragedy say lawyers maundu makigie andu na kiaria makurio magithikanio kuria mwena kana kuria mwena wa ruguru rwa bururi ni kuria mwena wa Abindi ni kuria Abinda ni Abimbo ni kuria mwena wa Bondo na guragituika ati uregenyuku uria wakurirwo ikionekana ni wandu akuria mwena wa Nema nio makurirwo matakinyanirie ikiro na guragituika ati mundu gwitwo Tom Okwach urena wa ukuru wa miaka 35 nginyagia umuthi ndaria rahota gukorwo gikihonokio kumana na muthikanio uyu. When number of women-led families is on rise in Kenya. And maundu makigi nikigira gituma ati mbicie mingi irakorwo gitongorio ni single mothers kana atumia ni maraikorwo makire aingi muno thiini wa ureri wa micii thiini wa utwarithia wa micii. Undu uyu naguo ni wikirirwo kinyika thiini ga 12 kagatheti no ya The Daily Nation ukorwo gicera hau ukimenya maundu maya maragikihanika niki maragihanika na njira ikihana atia. Yes. Maundu makigie thiguku na gukirikana maundu hindi no kindi gia thiguku maundu makigie ukui ni marituhaga muno makiria ni amu ni ukoraga ati njira ciothe cia ukui ni ikoragwo ikibukitwo muno makiria igakorwo cikihurireire na muno orona makiria no ikora ndurakiona handu we ona haukorwo ugikuirwo nduragithii na mbere na mihang'o yaku ya o muthenya na gagituika ati mugithi uria umaga mucii munene wa Nairobi uthiite imwe kwa imwe kinya kuria mucii munene wa kuria kundu gugwitwo Githumo capital kuma Kisumu town kuma Nairobi city to Kisumu city
nĩ mũgithi ũkoretwo ũgĩkĩihũra na nĩ ũmbukĩtwo wothe ũkaihũra. Ndakĩmenya thaa ici nĩguo maũndũ makĩgiĩ kũbuka ngari maragĩthiĩ na mbere magĩkĩbukĩtwo, na we ũtakĩbukĩte rĩ atikiuga andũ arĩa makĩbukaga haha Kiambu, arĩa gwitũ gĩcagi-inĩ haha Kiambu, Murang'a, andũ haha Nyandarua na Nyĩrĩ, acio no gũkĩinũka mainũkaga no kũrĩa angĩ makiugaga we travel home, na andũ arĩa makĩbukaga nĩo makiugaga ngĩkĩona magĩkiuga they travel home. Ndĩrakĩona speedometer ĩgĩcoretwo karatathi-inĩ ga 16, ngakĩona mũndũ ũkĩrĩ haha akĩmĩrorete mũno makĩria, no harĩa at the 12 o'clock agĩcoretwo virus ya mũrimũ wa COVID-19, no gĩtuĩka atĩ Urigano ũrĩa Kamũtĩ garagĩthiĩ gatwarĩrĩirie kũrĩa mwena wa gũkĩronia atĩ maũndũ makĩgiĩ COVID-19 maragĩthiĩ mongererekete mũno, cases cia COVID-19 irathiĩ ciongererekete mũno na makĩria, no ũguo tũrerekera handũ ha bũrũri gũkorwo ũgĩkĩhingwo orona makĩria, gũkĩra atĩ bũrũri nĩ ũrakĩrekera gũkorwo atĩ nĩ tũrakĩrĩ na ũgwati wa bũrũri gũkorwo ũkĩhingwo kaũndũ gatune ka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩkĩrĩirie na ngathĩti ya The Daily Nation ndakuhutiria marĩa makĩrĩ na kinyi mũno ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation. Kĩona ũmũthĩ graduation cikĩrĩ nyingĩ mũno makĩria koguo ragĩciara mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ gũgĩkorwo ũkĩrĩ na kahinda gakĩrĩ karitũ mũno mũthenya wa ũmũthĩ, ma university maingĩ makĩrĩ na graduation mũthenya wa ũmũthĩ. That scheme to close 63 branches sparked a storm. Na maũndũ makĩgiĩ kũrĩa mwena wa karatathi-inĩ ka mũico ka ngathĩti ya The Standard ya The Daily Nation rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa maragĩbanga gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo magĩkĩhinga imwe cia obici ciao 63 na nĩ ndeto ĩkĩrehete wari mware thĩinĩ wa mwena ũcio kana thĩinĩ wa kĩama kĩa NAS. Ingĩra ngathĩti-inĩ ya The Standard rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Raila rides storm to craft new coalition. Icio nĩ ngoretwo ndagĩgũtarĩria maũndũ marĩa makĩrĩ ho makĩgiĩ Raila gũkorwo nĩ arakĩharĩria gũkorwo akĩrĩ kana nĩ arakĩharĩria nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ akorwo akĩrĩ na mũngano mwerũ ũrĩa ũkũmũteithĩrĩria gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ithurano cia mwaka twerekeire wa 2022 akĩrĩ na ũhotani. Maũndũ makĩgiĩ arimũ na gũkorwo magĩkĩhũra ciana nĩ marĩrĩirio karatathi-inĩ ka 6 na ka 7 kũrĩa gũragĩtuĩka atĩ mwarimũ teachers punished a student for indiscipline in March and was inflicted injuries. Na maũndũ makĩgiĩ mwarimũ ũkĩrĩ haha ũrĩa wagĩkorirwo agĩkĩhũra mwana ũmwe, icio nĩ ũkorwo gĩgũtarĩria makĩria karatathi-inĩ ga 3 na ka 7. Medics on recon patients may not need ventilators. Ũragĩtuĩka atĩ variant ĩno njerũ kana mũthemba ũyũ mwerũ wa virus ya COVID-19 nĩ ũmwe ũragĩkorwo atĩ kana ũragĩtuĩka atĩ wĩna mũrimũ ũyũ no wage gũkinyia handũ atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩbatara gũkorwo gũtũmĩra ventilators. Mũtahikagwo akĩaria mũthenya wa ira nĩwe CS wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ variant ĩno ndĩkĩrĩ na maũndũ makĩrĩ ma thĩinĩ mũno, ndakĩrĩ na symptoms cikĩrĩ cia thĩinĩ mũno kana ndĩrakĩhatĩrĩria rĩngĩ handĩ hanene mũno makĩria, gũtuĩka ĩkĩrĩ na maũndũ mayo, gũtuĩka symptoms ciao nĩ mild the symptoms na tũgakĩhoka atĩ ndeto ĩno nĩgũkorwo gĩthingĩrĩtwo mũno makĩria. No mwandĩki wa gathĩti ĩno akĩaria agĩtwĩra atĩ onokorwo no agĩkorwo gĩkio thĩinĩ wa ventilator, nĩ aragĩtarĩria akiuga atĩ kwaya gũkorwo maũndũ makĩgiĩ warm maũndũ makĩgiĩ temperature gũkorwo ĩkĩrĩ igũrũ makĩria, nĩ maũndũ maragĩtuĩka atĩ nĩ maragĩbatarania gũkorwo magĩkĩrorwo thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ wĩna variant ĩno njerũ nĩ arakorwo agĩgĩteithĩka makĩria. Man kills girlfriend in domestic dispute. Maũndũ makĩgiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha mũirĩtu
araikurirwo gikiuragwo ni mwendwa wake ni kule mwena wa Kasarani Estate Naivasha ni mwiritu urakiri wa ukuru wa miaka 23 urakirutaga wira thiini wa mugunda wa mahua akoragwo agituika ati nakorwo kiuragwo ni mwendwa wake ni thutha wa ngucanio ya kimwiri. IBC to begin process of hiring chief executive officer next week. Ni maundu ma IBC akorwo kifanga na mehariria maithurano cia mwaka twerekeire wa 2024 waituika ati mehariria makwambia gukorwo magikiandika CEOs thiini wa githurano kana uri gukorwo girugamirire githurano cia mwaka wa 2022 ni ukone tugikoretwo gikiambia nizo gikoretwo gikiambia kuria mwena wa IEBC. Below Matiang'i tells public servants kiriwo animere raikiro kana animere ekologi kio ngulu geto CS wa gitiri ko flori ni gitiri wa thini no geto CS Matiang'i na gakiuga ati kira ari makiri thini wa ofisi ya mugi makoro magitigirira ati nimanyita kana marutira muigi wira na dire igwete anda korra gutariria muturu wa maundu makigie murutani umwe wakorwo agifaino shiringi milioni 4.2 ndokorwo kihurite murutwo na murutwo ucio agaikorwo akigurarite na gakorwo akiri na nguraro haha na haria na muthenya wa ira jaji ucio na kurwo kikikora kana ni arimu makiri makuru maikoro na mahitia maya anagotuka ni aciari arutwo aya na makorirwo magitwara arutani aya kuria kwa borithi na gutigirira ati kana niguo gutigirira ati niguo gutigirira ati ni makorwo maikinio bao-ini ni ndu wa giko magikire na makorwo magifainwo shiringi milioni 4.2 ni giko giki magikorirwo magika tough coalition building test for Raila as he quotes a new 2022 allies. Mwanamke azimio la umoja na utongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga okoro akina kahinda okoro agigifanga okoro agifanga ale makoro makinyitanirite nao thiini wa ithurano cia mwaka wa 2022 kana ithurano cia mwaka wa 2022 akoretwo agifanga na gutigirira ati ni kuona aria mekorwo makinyitana na win for Gishero as ICC judge reject witnesses evidence. Muroketwo jaji Paul Gishero ukina na akoretwo na shira kule mwena wa igoti ria ICC gathini gakanana nigataririe maundu na makigie uria agakoretwo na shira ucio na uria jaji waraikurirwo kana jaji gotini ria ICC araikurirwo gikiraga wiro rakikurirwo gikirutwo ni muira umwe na gatuika ino ni njira ya gukoro kimuteithiriria gukoro agihotana ashira uyu munini wa mutabira wa bururi agire kule mwena wa Vihiga ni arakurirwo gikiariria muingi mwena ucio aragithina mbere na kampeni ciake na arakorwo gikira muingi mwena ucio anakuga ati BBI tiguo undu uria tifati gukorwo tugitengerera akwa ihinda riri na akorwo ikiuga ati BBI ni undu ufati gukorwo ukiri ute gukorwo gicirio thaa ici na nakio tifati gukorwo tugiciria maundu mene tugukorwo tukiongerera economy ya bururi. Please inform I was told to track a lawyer before gruesome killing na maundu makigie mundu gitwo Paul Gugi Kamau urakorwo gikiruta wira maundu makigie gukorwo agitrack mundu gitwo wakiri tore gutodai gutariria mundu gitwo wakiri Willy Kimani arakorirwo agikiuragwo ni thutha wa gukorwo ni thutha wa gukorwo agitariria maundu ma Kimani uria akorirwo gikiuragwo we gukorwo agifuatite cia Kimani nginya gukorwo ati ni agikorwo agikiuragwo. Fresh twist in Cohen's estate as widow presents another will. Na maundu makigie mundu gitwo Cohen wikira Cohen ni akorirwo agikua guku bururi-ini na njira ya kirikiriga mweri-ini wa ina mwaka-ini wa 2019 na agikorwo agikiagwo kwa thiku ciana na kuria acukire gukioneka akihithitwo irima-ini na septic tank thiini wa mucii wake. Ruo agituika ati cira wake ni oete another turn thutha wa mutumia wake gukorwo agikiheanite another will kana will ingi
ire igukoro yetamanio na igituma ashira ucio ukoro na a new twist. Yes. Thiete uguo ndorereirie maundu maria ita gukoro igihunjiria ndigakorwo igihituka undu ona umwe thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Kwĩrira mothe graduation nĩ nyingĩ, arutwo nĩ aingĩ marakorwo magĩkĩrĩkĩrĩria mathomo mao. Thiĩte ũguo ndĩkĩrĩkĩrĩrie na gakĩona hatirĩ ũndũ ndakorwo ngĩgĩtigana thutha na gũcokeria ngatho na gũthiĩ na mbere nyitanĩte naniĩ. Na kũrĩ ndũgathiĩ haraya nĩamu ngĩcokereria rĩu ndĩrakorwo ngĩcokereria na mũgeni wakwa rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tĩkĩra gũteng'era harĩa mwena wa Facebook nĩkuo Gikuyu television akorwo gĩkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku na gĩkorwo gĩkĩmĩthoma mĩtambo-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha gĩkorwo gĩgĩgũtambũra we wĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra naniĩ rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere nyitanĩte na ndũgathiĩ haraya nĩndĩracokereria. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu. Ojoka kĩrĩthima thina njĩra ya mwanya nayo no kũingĩra gĩũthi-inĩ wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩa gũkumagaria Christmas. O ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩaramu ya kwĩhotanĩra o mũthenya na o wiki mũhotani akainũkia ciringi 300,000. Thaka ũmũthĩ wĩhotanĩre. Ingĩra thimũ-inĩ yaku ũthiĩ ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 760202, account name Gikuyu TV. Ririkana o ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke ya kwĩhotanĩra ĩ mĩingĩ. Pata cash na win lotto. Gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkie nĩ Betting Company and Licensing Board nĩyo BCLB. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875, 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project.
your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikuyu. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ndakugeithia we mwega nie njitagwo Ciro wa GP Ngai witũ arokunira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginyo kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimo yaku ingira thimo-ini yaku uhihinye *860 *914 *860 *914 *860 *914 Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wagarare irema ciothe cia mũtũrĩre no tũre mũno. Cia Jesu iriona nĩngakena ndaciona irema ici mũtikaturare. Watu wa Kenya, it's already Christmas on StarTimes. The kids can enjoy Batman, Spider-Man and SpongeBob on Toonami and DreamWorks. Ladies, a new drama, White is the Color of Love on Rainbow TV. Love Thy Woman on Novela E+. Romance in Insolent Heart on Star Life. Wedding drama in Very Dewading on Z1. And football fans, the Coppa Italia second round on Tuesday and Wednesday. So don't miss. Pay 2 months today and get 2 months of higher bouquet to enjoy the best programs. StarTimes, your best choice for family entertainment this festive season. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ojoka kirithima thina njira ya mwanya nayo no kuingira gĩuthi-inĩ wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩa gũkumagaria Christmas ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩaramu ya kwĩhotanĩra o mũthenya na o wiki mũhotani akainũkia ciringi 300 thaka ũmũthĩ wĩhotanĩre ingira thimũ-inĩ yaku ũthiĩ ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 760202 account name Gikuyu TV. Ririkana ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke ya kwĩhotanĩra ĩ mĩingĩ. Pata cash na win lotto. Gĩuthi gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkie nĩ Betting Company and Licensing Board nĩyo BCLB. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst.
Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. Yes, kesho kile mitabuini mulero wa TV Ruciini kana muthenya wa umuthi no turenda kwira ningo gubangire mugini kiroko kia muthenya wa umuthi ngatugukorwo tugikirunga maundu ngurani makigie uruma mwega wa mwiri wa meciria maitu tuningainie na mundu makigie wendo tumenye ni ha wendo urakorwo ikingiranira no gima mwega wa mwiri wa meciria maitu mulore meciria maitu mawikana makiri soba maire me amali free maida madi kuko na mafuti kwa maikara makiri yake yes na leo bikuitoka ile Ruciini muthenya wa umuthi na gucukiriria gago muno gwikinya studio citu cia Gikuyu TV andu geithie mugeni witu Ruciini wega au kimwirore wetagwo na kuria umite ni thengio muno mwiroreri wa Gikuyu TV retwa rekwa ni Habitat Vox na ndi mwega muno na ni ndakena muno ni kunyitanira nawe na tugukorwo hamwe tuterete maundu maya mega ma wendo yes na ugima mwega wa hakiri niguo tundu hakiri ri tukana cio sathi karekia handu na nikio andu ringi ona marakiria na kahoma gaka ka Nairobi kukwira kahoma kaumirite na gatiramenyeka uria gaoga maga ndigatithikite andu ingi muno lakini turakiigua ukororoke na kodori royo we bururi waku ni gatinyitite na nino we umwana ria matakire royo thiini wa bururi gwiciria undu uria mwega na wa fatari ni gwathika niguo nini njathikaga hindi ciothe na kamarakoa niguo wewe ni wikiraga maingi ni ndindaga na garagi tukorwo na ithuĩ tugitũraga na barakoa
ndege tugenda kawevu kana hitu kagongo ndege iko kati na gukora Nairobi akora reja wa Nairobi bahati yako yes hemwe ni wale kuiniria kiwatiri agiki no kimera na no gikuhituka tugitwe kakahoma na koka Nairobi ni gikuhituka ndege ni kupatika in the books of history tugitwe turikana kandi kwa kenda kahoma kale kaka nyitete mundu wose mundu rathie kana galiro kwa mthenya wa umuthi na in that vehicle kama na ta 10 megukororaga agogwa wathi haria mbere haria gatagati tukukanige gukoroga githirikira rucini kana ninge gukoroga githirikira tukithie na mbere hope for the best na gatiga gicabazo kugacabazo muno arafu ni karate nginya megambo ko one mo na gato nyamo tutothe ndumaikare makimage ndikio kana gagite mugambo goro makihota gukoro magikiugiriria mwaka mweru ira andu ndirathiite mwere tungĩaranjara gĩrĩ yani ndũrigwo rĩararĩ rĩu no mũkuhĩrĩirie nginya gũtũ-inĩ na rĩo ndũguo nĩkuo garatambanio nawakuirie mwena social distance wero social distance wero hatirĩ social distance ĩtarĩ na mũgambo rĩ communication is information when power sure anyway mwana wa Gikuyu TV kunyitio ũgeni no cino werekire mwana mwene wakwa rucini rwa muthenya wa umuthi na tukikira ime kwa thini wa discussion itu rucini rwa muthenya wa umuthi ndike katoko tukiambia maũndũ-inĩ makĩgie ũgima wa mwĩrĩ wa mũtwe kana wendo no ndĩrenda gũkũambia maũndũ makĩgie wendo tondũ wendo nĩguo ũrakorwo ũgĩthũkia mĩtwe ndĩrenda tukiambia na ngia ya wendo na tukimenye tukithuguthĩra tukoretwo turekereire haria akĩrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mĩtwe itũ gũkiuria wendo nĩ hawatereire makinya tukorwo tukiambĩrĩria hau wendo nĩ hawatereire makinya tũngĩringithania wendo wa thaa ici tita haya tene wa ici nĩ ndĩa ngũrĩ tene yarĩ ndũmia ndũyũ nĩkuna nĩkukuna rĩu thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩ tondũ thikũ ici kĩrĩa mũndũ ethaga harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ different na kĩrĩa andũ methaga tene tene wonaga andũ nginya magaikanagĩria tũhiga nyũmba igũrũ waigua kahiga thinacara ũmenye nĩ niĩ tigũra twaringa merĩ na ngũtaima ngũringa bedroom-inĩ yaku koguo 6 ĩkĩringa ũgathiĩ ũgathikĩrĩria kana kĩnuthia nĩokire na hau kana nyambũra nĩokire nĩguo nĩ tũhiga tũigana tũkũringa nĩ tondũ nako kanyoni no gakĩhĩtũkia igũrũ yarĩga gahĩtũkĩre kũrĩa igũrũ rĩu ũkona wendo wa tene nĩ warĩ na mĩri na nĩ warĩ na meaning na nginya andũ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa wendo nĩ makoragwo machua ũgakora mũndũ ũcio ona akĩingĩra thĩinĩ wa wendo nĩ aranĩte ũhoro wa we mwenwe kwĩhe gĩtĩo na rĩu nĩ akũhota kũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩtĩo na nĩkĩo iguaga ndũngĩthiĩ mũcemanio wa ng'ombe ũtarĩ koguo ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ wa mbere nĩ ekinyĩire yani nĩ njui hũre no thikũ ici rĩ nĩ ũkora nginya nĩraiguire kairĩtu ga 7 atĩ we maigĩra nyina na nĩma that's very true nĩ gũkora atĩ toga 7 nginya ka 8 na 6 na form 1 gũthiĩ na mbere nĩ ũrakora wendo wa thikũ ici nĩ wateire makinya na harĩa watereire makinya gũcokia rwĩ mũkaro ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũritũ thĩinĩ wa thĩ ũngĩgeria kũ attempt tondũ it is next to impossible but now tondũ andũ nĩ mathũririo menyo na thĩna wa ũmenyo ũkoragwo atĩrĩ ti atĩ ndiũĩ ngĩthiĩ wendo-inĩ no ũmenyo ũrĩa ndĩnaguo nĩguo ũrande ta rĩu nĩ ũkoraga nĩ ũrona thaa ici NTS ũrĩa maratinda makĩhimiza ũhoro wa safety thĩinĩ wa wendo bado no gũkoragwo na safety na no nginya ũkorwo nona nĩguo ũnengerwo ngari ũtwarithie bara no nginya ũkorwo ũthomete na no nginya ũkorwo wĩkĩtwo test but these days thĩinĩ wa wendo mũndũ arathiĩ wete ngari athiĩte bara kana ũrĩa wĩna knowledge na wĩna maũndũ macio mothe ũkona araingĩra akiri ciake itarĩ njega kana tuge mũrĩu ta ndereba wĩ barabara nona nginya thirikari irehaga nginya alcohol tondũ mũndũ ũcio mũtiritwarana na mũtirĩiguana now wendo watereire makinya kana nĩkĩ mũndũ aroraga tene ta rĩu wetuge rĩrĩ ndikwenda gũikia mũno
ndikugera raini yo no riri ukirona mundu endaga kitene either wethaga style ya njuire wethaga six pack kana kana wethaga ki kana wethaga ndwara keturangi wega kana wethaga gatoi niguo tene andu maroraga wa mbere waroragwo ugaikara shushu wanyu kana mamu wanyu kana we ukerwo turenda nyaguthie tondu wa mbere nyaguthie nionekaga ni ari kio na ni aroraga ko wega na ni mutheru maundu maigana maundu mana ucio gukorwo ko ri ni bari yao ni ya mutiku ni yao maundu macio ni maroragwo tene riu gakora ati ona mundu akikira thiini wa kindu gigwitwo relationship kana thiini wa wendo no akoragwo nginya na guoya na gitio kia mundu ucio ngi. What about now? Thikũ ici wendo hari 100% ni 5%. Ona ndiraukirira mohiki no mohiki thikũ icio na maria mareko these days you find ni gukora mohiki ni meko 10 no ni mohiki meri marikia mwaka andu acio mari hamwe niki tondu thikũ ici wa mbere mundu aroraga makeup wikitire ya chocolate kana wihakagatia kana ni gucora eno kana kumitwara guka no micokagio haya gucoke orore riri kindu gigwitwo maguta wihakite mariko spray ene spray yako inanuka poa nona haya gucoke uthi kuri besha kwanza besha ni shiro hau ni guita uri mararira muno boja ni hau ni hau riu ni ona ndioi boja uri ya barakoro mukihathiririka muno makiri hega status ndironete handu karuga atiriri do not date a broke man tondu wa date a broke man the moment yakaga besha nilio kamenya his arrogant his yani ni mundu utari na respect and agakuhagitio but now what riu warora hindi ino na hindi ya tenere mundu mere different tondu tene gutiaroragwo indo icio ciaroragwo ni iriku ciarehwo thiini wa dawari niguo na mwiretu wao uria rorete no thikũ ici mundu aramba marauga financially stable not almost stable financially ne financially stable na ro mundu thaici we financially stable surely ona ithu enyewe thaici we are in the process of growing so the moment you are in the process of growing do the financially stable niguo ne hindi ugutuika financially stable because you are working on it so mundu uria ukiona financially stable ne mundu wa miaka ndari yari kariaku na nikio waigure kwagire na andu metagwo masponyo tondu sponyo 100% financially stable na gutiri kindu ataki kugurira akoro renda go spoil ya go spoil akoro renda muthe sapa muri Dubai mane kwa muguria akoro cio murenda Qatar ne kwa muguria tondu cio ni mundu financially stable no ndieno ahendirie rikari twati gukorwo wina mbeca wina ngai gukorwo wina mbeca nduri na ngai ni mbeca wina cio ngai ni gwa twethago tari tono athoma no wathomera ngathi tici wega muno na wachambua ri information yo ni twamiget the same case of amaga Bible tikuga ati wina Bible no wahonoka wahonoka urio no Jesus did case what Jesus did this no rute maundu maingi hari Jesus wept no riri agwe ukega ko we pray utire hindi mukigirana nao na Jesus aya tumaha wa financially stable aya andu angi ni mararora 6 pack no riri nguyire gathiri kamwe yes ni kore 6 pack na vitambi no icio ni ndirarorwo vitambi aya mwiri tu hakiri-ini ciake endaga mundu wina kitambi no mundu wa guthii nake barari ni mundu wa silver anyita koguo ucio ni mundu umwe arenda kitambi erethwo niki kitambi erethwo ni undu wa mbeca no 6 pack erethwo ni undu wa presentation anyita koguo riri wikora mwiritu uyu ri ni arenda athurire kana muthuri na mwanake arenda guthurira mwanake but na niguo athuri matunyihire
ratio 1:7. He kabidi turonete gakiuga atiriri ni mutumia wararagia kule mwena wa Gicũa-inĩ na akaririra atumia akũria kamera rĩu mũru mwakĩrega no si mũirĩtu kũhikĩrwo mũtitũre tũheka nafasi tukione haya atumia akũria maratirire wehorera rora mũthuri waku wega tondũ mahũru nĩ maingĩ nja ũi na marameria kũmeria nĩyo ndamerĩ ĩrarĩa thaici na nĩwe twĩrĩrĩaga na tũthi harĩ kĩndũ kĩngĩ ngari thikũ ici mũndũ arora ngari koguo the moment wa fall in love na ngari ĩyo ti mwene no nĩ ũkũigua mũndũ arenda ngari akehana ngari ĩrathiĩ agawa mĩko ĩkaruma ĩkauma parking ĩgweterera hau wakora gatege kahiũ kahingũrĩrwo mũrango welcome okay tũrathiĩ kũ such kind of life alafu kĩndũ mareta luku hii luku nimepiga hivi usione kama ni mtu wa hiyo klasi yake ũguo haya rĩu ugakora atirĩrĩ mĩkĩrĩre mbeca ngari indo ta icio rĩu ndũthi mwena wa mwanake thikũ ici anake nĩ matigire kũrora airĩtu ũthiũ ndũrĩ informed Raimu kai marora kai de mutigera thutha because tio ndio kana ni go rethink ndio go rethink because tio ndio rorako tondu ona weka research ni gukora kinya ri uria nguirekero cirekero hare rwoko tondu hari kiria kirendo kionwo na ndio no erire mundu ate guthie njaga ni kumukagirira academy gana Gikuyu ana githungu walking naked does not increase your value ogithiwe njaga tikuga value yako ni kuongerereka tikuga thaka wako ni kuongerereka kiria ureka ni riri ni nyonaga mundu wikirite gaona ngauga ngamenya degree iria ukoragwo menyete nacio gitiro percentage yaku tondu self esteem niwe drivaga mundu gwikira njaga haya ugacoka tuthie kuri kindu gitagwo riri riu kiria remember roraga riu hau tanjira atiri thaici nĩ kĩndũ thaigĩre ĩtiko cia mũthenya mũndũ umire gwake thinacara rĩ we wamwona thinacara cia hwaĩ-inĩ rĩ onetwo nĩ andũ aigana mũthenya ũcio nyingĩ mũno andũ a mũhĩrĩga wakwa na mũhĩrĩga waku na niĩ kuma nyumire thinacara nginya thinacara rĩ nyonetwo nĩ andũ a mũhĩrĩga ũcio angĩ aigana kĩu nĩ kĩũria kĩrĩa gĩbatiĩ wĩyũrie na nĩ tũrona mĩrimũ thikũ ici ĩihũrĩte ndio igura makiuga nginya ngari network harĩa wathiĩ tu alafu gakora kwĩna nyamũ ici cirutetwo cia gũthondeka figa ya mwĩrĩ ukahana mũndũ fulani ukahana kĩndũ fulani na uti kĩndũ kĩũru biũ thĩinĩ wa thĩ ta kwĩmena number 2 rĩu ũcio retwo kĩndũ gĩtagwo digital love rĩu hau nĩho wendo watereire makinya koguo gucokia wendo baranginyo nĩ kĩndũ kinya mũno tondũ ona thĩ ici nĩ gũkora mũciari akiuga atĩrĩrĩ mũciari wĩna mwana kĩndũ mwana wa mĩaka 10 gũthiĩ 15 akiuga atĩrĩrĩ apate boyfriend lakini waishi maisha positive. What is maisha positive? With a dog and no, not with a goat and a lion in one cage. Ndũngĩhingĩra cimba na mbũri handũ hamwe na ndũgũcioha ucoke ũtwĩre nĩ ũgakora mbũri yaku ĩ muoyo kana cimba ya kĩndũ kĩmwe gĩkarĩo na kĩarĩo nĩ hathara ĩgakũrehera. Haya, now tũthiĩ kũrĩ kĩndũ rĩu gĩtagwo rĩrĩ kĩrĩa motivation for relationships kana relationship ici tũngĩhota atĩa at least nĩgetha mwĩroreria akahota kũmenya atĩrĩrĩ kũgera njĩra ĩno na kũgera njĩra ĩno tondũ mũndũ nĩ maingĩ harĩ handũ thiaga rĩngĩ weekends na nĩndatigire gũthiĩ onakorwo ndakoragwo na mĩcemanio ya na university students. Why? Because nĩ mũgũthiĩ kũ but after muma session-inĩ rĩ ũramakora na hau makĩnyua ũkamakora na bangi ũgakora kĩmena hau gĩthaka-inĩ
Nuraigura makiuga ati hata kupeleka mtoto KU atakataa. Hakonanga masomo KU nimekataa. Ukipeleka mtoto first year introduction, wiki ya pili ashajua introduction. Na maka kwa ndovu ni ku. Nanita ndio wanakutagereza ni shode. Tondoro ni likarire akoragwo nario. No ndimono kukanitha gatakati. No gutire hende ingikara na aria mekanitha. Twaga kugira ciringira yorete karaburi ria yorete. Iyo nani ongai akoragwo nayo bata muno. Nyimbo ni ndicithikagiriria. Wira kwanza weta mutarani no nginya tubata muno kuthikiriria. Ngetha gutikirira ati no ama capture na miena yothe. Now tuthiri kuri kindu gitagwo our main topic itagwo ohoro wa mental illness. Kwa rakia ukogatongoria kurekia waya ena fisi twikaga ego matuganda ko sisi ya wasisi ndai kwa ngora yako na kona jeje no iwa ngeu anyway mental health mental health ni a person's condition regard to their psychological and emotional well-being. Psychological ni area within wa akili na emotional ni feelings well-being. Yani uguhota kuigana ni psychology yako ate na emotions yako ate. Now what is love? Love is a feeling towards something kana someone. Tero wendo go in love na ndikugata. Kono ni akora go in love na kindu. Tero nda ikitathimo kana rekita kuthoma kana movie no para mundu no wa movie ni gukora mundu in love na kindu na kiria kingi. Now love no tutike kuwera vya kushikana love ya tena. Let's talk about love now. Na nigeza to relate na mental health. Wendore nikiria gikugucagiriria na mwerore ndukana guciririo ni uria mundu ahana. Tondu the moment akuguciririo uria ahana muthenya uria agacenjia ni ukamute. Ona ni mago tutarathi muno kuria kiuria atiriri ni bati gukorwo na reason ya kwenda mundu ati ni kwendete ni tumathoto ni makwendete ndio simaira tumagoto akudatu no ndio tusomaga nyuma. Is it right okorona ati era this that one reason ile tumaga okoro wendete mundu we mugaga ndi no ikinyi kindu kiu tumaga wendete ni ndwara cia kurere kiuthiure kiguko iki wendo si waya gugathira. That's a very good question. Hario kindu kingikuongerera gitagwo love in sympathy. Love in sympathy. Gotete to nego yuguagiratha. Muno. Gwendete ni urio hana, gwendete ni urio smairaga, gwendete ni urio wikata, urio atigirwo ma uima. Na teo kire bestie. Koja bestie dikuishi nisho jogo. Utasikia girlfriend yako amepigiwa na boyfriend wake. Hari kama mdirona kakara ugajere. Hey, utasikia bwana yako amepigiwa na bibi yake. Ndio mtumia wake nyumba. Hiyo ni bokura. Now, ukienda mundu wendo dukora wana gitumi. Tarege tuthi hari wendo wa Jesu na Jesu nikiria tumiria twende. Ngotiri. Datotire ntondo tware iya. Tugithia rega yo uka ikira gukuvu matini tondu wi muiye no nginya uthi wi mutheru. Haya riko gwari kitumi kia we kwendana na we kwendwo na we kwendeka na mwendani kwendano. Nona you confused how hati koragwo na gitumi ya kwenda ni ngoro yaku na yake ciruane na citwarane. Mutikendane ni undu wa situation ile yana mutikendane tondu ni uratigirwo na ndukamwende tondu ni urano amona TV ni umuthi taru were hario kamundu
Kamau. Haya, hayo ndo mundu. Ari wandu tuinge ndio anabona matigia kwali. Nikuulie. Au tigana ko. Boss. Sema. No na, angaje goiko. No daishi onathima kudehuhagia. Nethi message box tufisha na kuanga hivi na ndio ni kilia ni tuwali tu filters alafu filter manage hadi manake mara tawakora hegesi na filter jambo letu shatire urabisha na filter na muthenyo ria aramuonire arangire gani kale bula gani sawa atukanero kigandara menya ni kwere brand beauty tumire tusho uri hanaga filter ini Wanani ukuga ngoro yako na kona. Asufiro niwe thiga wewe yesamindo akinari inje rwimbo atwarite base yake gakione mundu ria mbere. Agikora hana kiria ifufa kiria uria akimutumagira tufisari atikiga na ine take hana guo. Leo ni kuishi ni ishi mutukire nayo muno thini wa wendo wa kuishi muno. Ni icio nene muno by the way. Rĩu nĩ gũkwĩraga andũ acio magwethaga andũ acio makũregire ũtarĩrĩ ona rĩu matigoke. No ũrĩa wagwĩtĩkĩrire ũtarĩrĩ ũcio nĩwe ũbatiĩ kũgĩra nayo. Haya now mental health. Psychological and emotional well-being. Thikũ ici nĩ ũraigua njũragano. Ũkaigua mũndũ nĩ ũkĩra nĩ ũraga family yake. Mundu ni athie yuraga ana thikũ ici sector ya borithi beci thukite muno kuru na ona ndina mshamani na something to do with the police to the drug be able kwa ongeria kwaria na 1 2 3 okakora disorder ya mind yao yumanaga na maundu maria ringi macemanagia namo day to day life na ugakora kuri hindi brain yaku na mwiri citakoragwo igitwarana kuri hindi ungiciria muno no hari mwiri waku uri wi thutha ya mind so the body is ahead of the mind kana the mind ahead of the body ko mwiri waku no ukorwo mbere ya mwiri ubati gukorwo na hakiri ciaku no cikorwo mbere ya haria mwiri ubati gukorwo tondu mundu akoragwo maita matatu hari we hari spirit yako na soul so spirit no ikorwo irogite kireo katari na wewe uyao we na yofi so ni ufati whether na nikione kwa thiko jo wonaga uhinya mwa no mimi how one oigwa hakiri ciaku ciacoka ugakora hakiri ciaku na mwĩrĩ nĩ ciacoka no nĩ njĩra mũndũ atĩrĩ ũngĩona wĩ depressed kana ũkona nĩ ũreciria mũno ĩka ũũ ihinya nĩ yamwĩra ũkahihinya wahihinya hau ndagĩka 10 nĩ ũgũkorwo wacoka mwĩrĩ waku nĩ ũgũcoka twa hakiri tondũ no turore ũhoro wa causes of mental illness niki gĩkosaga mental illness wa mbere nĩ kĩndũ gĩtaga loss of loved ones gũtikwo nĩ andũ arĩa twendete it can be a cousin a friend kana na mũciari kana na mwendwa waku nĩ Ngai nake ndakiuga ũrenda njoe ũrĩkũ wena ũkũmunyamunyaga so loss of loved ones ũgakora mũndũ ũcio ũkũrĩkaga nĩ take long na gũtirĩ mũndũ ũtatiga gũmbere no ũkorwo wa mbere gũtigwo na ũkorwo wa mbere gũtigana koguo gũtirĩ mũndũ gagũtigwo so mũndũ nĩ ũkwendwo ũgadevelop away na andũ matirĩ gũkorwo me so emotional thĩinĩ wa mathiko kana kĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ũciarirwo no mũthathi so haya tuthia kerĩ nĩ loss of a job kana gũte wĩra tata nĩ ũkoraga mũndũ gũte wĩra na nĩguo arehokete 100% kana ũkona mũndũ athiĩ interview akwa nĩ egũtake time nyingĩ mũno kũrĩkaba no ngwĩre ũngĩthiĩ handũ ũgwethe
tukambe gukira tutengeraga muno kuga ona ndagwa ndihule thigino ndihule rukungu na njukire ngaje kiatia uthie cio ni mukango etagwo mehemehe Zero waziri ona nyike makiaria mauga atiriri rĩrĩa wakorwo ũkĩgwa rĩ ũkĩra wĩhure rũkũngũ ndũkahĩngũre na thutha thogo ũthiĩte gũthiĩ ni na mũno mahĩtia marĩa twĩkaga rĩu tomo nĩ maheni nĩ tondũ thikũ ici ũrakora social media gũkĩrwo atĩ thikũ ici motivational speakers marauga atĩ I started my chicken my chicken farming in one feather. Amerere kore wake wako kuna naithagu remwe. Ogore unego statement yera. Ati wago ukira wehurero kugo no thi na mbere wa thiku. Na kuri oguthiaga haria wakinya ni wagwa. Mundu ekaga atirire wona wagwa ri ikara hau. Uikare hau wabebeshirie ndagwa niki. Ucokorore nyumako haria nyumitire ni nginya ndakinya ikane gucoka na thutha handu nguthiaga ikana ni mwerekeo ndirate tondu wa mbere the moment wagwa kugwa ni kuria muno tondu how do you define a winner kana mundu urahota kuhotana bara mundu utakuhotana bara ni it is the match you can receive niriri maita maria maingi ogiriku ukigwaga no kahota gukira no kahota guthina na mbere koguo wagwa mwiroreri aboikare hau ndekani aba withunde abore agatongoria thio cenjie FUC wacoka warĩkia gũcenjia FUC ĩyo rĩ basi nĩguoka rĩu no ũthiĩ na mbere rĩngĩ na kũrĩa uma kana no ũthiĩ na mbere yana gũkũ mbere kana no ũthiĩ east kana west tondũ no ũkorwo ũgũthiaga wora Ngai amenya gaka rĩ ũyũ reke nyambe ndĩmũcokererie rĩngĩga kũringa ũgacoka koguo wagwa ndugatengere gukira na ndugatengere kuoya action ta ya kwiruta muoyo kana kuruta andu aria angi muoyo tondu urona ringi ndukumahota na ndio urari breadwinner niguo haya tuthii wengi ora tuthithite wengi ndio tuko tukude tumaideka oro imwe na matha maitu ma burikire makorwo magikinyira na murori wa Gikuyu TV leo ka wina karamu na karatathi hau niragithi na mbere guthoma ore turathi tuikurukite weru waigua gatokoria akiri mbere wa mwiri uyu wa tugana wari bana mai ili bana mihomo waigua gatokoria ni gagithie mbere ukanyita gudi uguo ukahutia hau ni ndauga tondu igwa gakwa gathie mbere na kiuga nyambe kahutirie hau tugithie break ndugathi haraya ni turacokereria Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ojoka kĩrĩthima thina njĩra ya mwanya nayo no kũingĩra gĩũthi-inĩ wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩa gũkumagaria Christmas ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩaramu ya kwĩhotanĩra o mũthenya na o wiki mũhotani akainũkia ciringi 300 thaka ũmũthĩ wĩhotanĩre ingĩra thimũ-inĩ yaku ũthiĩ ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 760202 account name Gikuyu TV ririkana ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke ya kwĩhotanĩra ĩ mĩingĩ pata cash na win lotto gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkie nĩ betting company and licensing board nĩyo BCLB. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst.
Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insert at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insert at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikuyu. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ndakugeithia we mwega nie njitagwo Ciro wa GP Ngai witũ arokunira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginyo kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimu yaku ingira thimu-ini yaku uhihinye *860 *914 hash *860 *914 hash *860 *914 hash. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wagarare irema ciothe cia mũtũrĩre no tũre mũno. Cia Jesu iriona nĩngakena ndaciona irema ici mũtikaturare. Watu wa
Kenya, it's already Christmas on Star Times. The kids can enjoy Batman, Spider-Man and SpongeBob on Toonami and DreamWorks. Ladies, a new drama, White is the Color of Love on Rainbow TV. Love Thy Woman on Novela E+. Romance in Insolent Heart on Star Life. Wedding drama in Very Dewaiting on Z1. And football fans, the Coppa Italia second round on Tuesday and Wednesday. So don't miss. Pay 2 months today and get 2 months of higher bouquet to enjoy the best programs. Star Times, your best choice for family entertainment this festive season. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, mbere wako tugicokereria mitambo-ini tukiri na mugeni wakwa Ruciini rwa muthenya wa umuthi na ngukihoka ni twathie turumaniriire o wega o ikinya haha tugikinyiririe maundu makirigie ugima wa mwiri na uria kiragicungiriria atakorwo tukirora kaigi kiria kiragicungiriria ni gukorwo makihitana agatongoria agakorwo ni mwe kara misfunction kara misbehave agatuma nawe agatongoria ka misbehave mwiri uka misbehave na gacungiriria rigitwo ikora gukina hathara nyingi muno makiria ndiko tugithie na mbere ya kumahuta tutigite gwitwira maundu maria maragicungiriria igutuma maundu maria maracungiriria agatongoria kuhura fees niguo hano tuko tukiwera tugiye na mbere tuguthia hari undu ucio ungi na niguo main niguo kuire bulitana niguo breakups kana divorce na no divorce ni ki ona mujeshi aikira thiini wa army maundu makome mere niguo ume either akue kana oje ano no ero kolita ero ono matitara katari kuma ono alikia wira hiyo ni wrong time netarere netoka mitengo begia leo ukamelekiri kamele leo thiukari nona so mojeshi maundu makome mere itho kwire ku kana retire just that na leo marriage hano itho kwe kana okwe aya nido kwe kana okwe ndere maundu mere na nikiguaga nginya kiri kana ngitira gatirere ono kaingira gatagati ka ono kamutigithukania na yiku njokoraga kucia rwingi muno makoragwo mari iku thini wa marriages nyingi nonenda go cheat na mundu toni hana wega toni mwiguana toni magoro mabeshte na munya mentality muno ya vijana magikorani nikora kwati wari na mundu opposite gender na mundu wa wikana kiodo nona the same case to the other gender meshiragia wari na mundu wega moipuana nike yani ukora education area ekuona tugithoma kohora wa githomo ri kinya tukahura ifoko niguo tunyitere bado no turafatira guthomithio how to live riu divorce ri adore marikavaga hari divorce hari kana rimwe ni andu mugwanja aya in 100 in 100 7 ni marikavaga kuma divorce and that number may look a bit tricky now ni gukuri ati wadi divorce yugo tugokoliro ati we adware ya 1 2 3 koroga re wani ukuri kava tondu no amenya riu ukigite mwao thi wona bandage yaku hari no kuha ugathi ukarehe uki no menya kironda kio no kiri hona kia hona bandage utoko horote ruko uyu warehire ni ukohora uririkane uria origin wanyita kogo mundu cia turaga ki arugaruga kabatu wa murura kuone fine so ukakora ekirea kuhikania ti solution na kuhikare get solution tondu yendaga wakorwa divorce tuge omothiri 2023 January akiru tukuona na mundu
Huko rikavite na kironda kiu gikahona. Wate mundu umuthi. Thaici 2023 ni mwaka ni uthirire. Wikari uko wika ila 2023. Jeri kadurira iwe uko. Wadi musio. Mwadi musio mu. 2023 mukirea January. Mwongi maka. Na tukuona na mundu ati ni gwikarania ni twambie kuona kamweneni. Ndio twambie kuona kamweneni atiriri haya na ni mwale chips haya. Haya na mumaka maki isi mwakiro uko. Mwakiro uko. Nganya mora thimu. Tieti umuthi arafu machi mena mundu githina kifara. No. Baratika kwa hiyo. Ruhoro wa machi. Afikire huwa hii. Aya. Hemushi watu mireji wekorera. Mutumia wa mushusha alikuwa ndana ta githiko to umuthi. Waine muthurusha na mutumia wake. Yes. Umuthi ni gukuma mathiko. Umuthi ni mathiko. No waine muthurusha na mutumia wake. Muthurusha ina ciana. Ni. Okay. Okay. Nikodo kwa alongo. Nikodo kwa alongo. Na likiwa ondele USA makigatirere. Reke tugekira contract. Na likiwa Kenya suicide nake USA dukaigwa. Ni hinya muno. Kwibote mundu ni areitire. No ni ngumu sana. Tondu ni maro rirere we urenda njira eno. Tugikorwo tugikarania na weri nini gwitikira uri urauga. Nigetha debate ithire kana wewe witikire uri ndirauga nigetha debate yo tuheria argument. Rugo ni guthirikari ya United States yeki. Yaruria atiri argument yo ngirako ni haha ni ciana bas kuregia goshana igiri. Wakiria kakiriga nigaku no na ithene turiroga ciana iria ciagiyo. Maita ruko ugore gutirikora gwote wathi ha kamiti njero kuigwa atiri mimi ni pipi yangu alinileta huku mimi ni nani ni polisi yani uiguaga ndoshi yorere walinipangia wakaenda wakashika mimi sasa mimi nakaa hapa najua watu leo ugekora mundu ucio ri ni situation yekore na niko ndoko nako weka nini muno ugikona no ndu muno na ni ndu mundu akoragwo riri akidrive on mwiri ita kwa last ukoragwo akidrive on mwiri ugakwira ati no you must do this kwa gani kwa kuita okay so kani ukachana mwiri kuraga you have to do it or do it you have to do it or do it na ni gukinyaga hindi yo kwa ja ithu turakinya marika mukere ni gukoragwo yes no kinyomuthi na koroti umuthi mutinda ringi na ni ando mundu cio koragwo ya indo ona mundu igakinya gubanga ati ni ukuraga na ri ni koragwo ana indo mind na it is the devil's garage na gutiki dugesha mata devil's workshop tondu itumaga uiku uria mwiri urenda kuigwo wiki uria urenda gwika no turafuata protocols cia Spirit of God. Maundu maya matwaranaga na kio gukora thiku ici kanitha ciathire cikiuga tene by the end ukiri hiki na net ya cream kana tari actually mundu ronete ekiti wiki na net ya cream ngirigwo cream iragiri kuga ati cream iragiri kuga ati ena niyo Nagwe rauga. Haiya. Mwero riri kirimu rauga enanda. Haiya. Ye hajire. Kana ena mwana. Nisa. Ogo nengo kirimu rauga. Ugethiro gituika kwena muhiki ma Jubilee. Ona. Do Jubilee remu. Tene kanene by the way tell mundu wote wiki wa Jubilee. Agasijui matiteka gera. But these days nikorete kero wiki wa Jubilee. Na Jubilee ate kiama giki kia kiria kia mugathe asha kiama giki kia mugathe Jubilee ni mwathire mukioyana mukihuana rumwe hamwe ukaita munyitita tumuhe certificate na bete manyita onagiro gwithoi wa certificate na bete hilo sio mwaki eta kwa ikiwa watu ni general
Riu ugakora andu kiria kiratuma one mena mental disorder ni gukora ni mwena na mundu mothe ni mwathi maikara nyumba kama stay na mwastay ri makora ni mwa leave mutia stay na ni kore ndo mastay yaga magastay fio kinya makaya riu ni mastay ide haya na ni kore ndo ngimwena magathi kanitha ugathi ugakora ona andu acio ri ni winaga atiriri remuruka ainaga chunga sana kuguruka kiroko we kwa ru we na kethano mutikai utakienda kuona ri tondu wala guthiwicirie giki ni kindu kiega ile mundu hana tondu dikushi ni by the way maundu maya makuya kanina kiri ni mega by the way ngongerera uthaka no githikurura mundu waku ta murore ta bowethi uria atari nigethe hakani uramenya uria hana atari manyita tondu hota guthi nyumba ndugokere uria we ni kioneka tutarakirira uingiriria aya ninakuarwa asha noni monica ona ugakora riri mundu ucio tarigiri I invested a few then what relationship weyo na akauga this is my life now ugacoka gathi agatuika disappointed mundu ucio kwaga kuraga na niki mundu ucio kwaga kugia na depression kuma hau niki maundu economy na kicio the cigathuka ni tundu ciathukio ni kaundu kanini muno na andu kwaga kwĩĩtĩkia self esteem yako igakorwo ithi kana ugakora atiriri we over confident tondu nwiragwo we handsome nwiragwo we beautiful we know because God created you in his own image na ngeti muthuku yes ko mundu ria muthuku ona ndaikoragwo guku no tuli atugaga atiriri Jesu by the kana hino ni mundu ati Jesu ali muthuku asha na kana hino ni mundu Jesu ali mundu mwiru Jesu ali ke Jesu ali Jesu nari na kara ya andu aria mari hinda riu na koguo Ngai akimutuma ari Jesu wa thi yothe na ti Jesu wa korona na kara tondu nitwira guthio tumite Kirinyaga agatuthiite ku ati agodo ya mokire na Bible manyitite ona mushigo manyitite Bible na mushigo warega riu tugitikira ke ndukaheni ni mundu ucio witagwo orimu class orimu na ni orimu nguru na utikindu kiruta gutongorio ni orimu utikindu kiruta gukorwo muritu mumigire mwatwara mugutwara na mutaro na mugona murione mwamba na Ngai aturatu riu breakups wana mundu ni a break up wa mbere ngoro ya mundu ucio ikoragwo irithi fiu na mundu ucio akoragwo agietha rest na nikoraga ringi atumia makirira muno ugakora athuri nao ni hindi mamenya kuria ndemethinagirwo indi mamenya kwa ndemethio ukaigua na gutuika mundurume angiaga thayu ni athiaga kwetha na ndakwetha na njira njega same case na mutumia no atumia ni makihoreraga muno rimwe no ni makwaria undu ucio ume rimwe no kuona undu urakugia miaka ena ndiwari na wana andu ngijira tukikorwo tujara tati nona mundu uria ungira niwe nona uthie ukera au andu ngicire na gutikiru tu na gwikaraga na mundu wehingicire thini wa nyumba ni ndina murata wakwa nakoragwo njira turaga na muthuri ena around 40 plus years na ajiraga kindu kiuruta gukahikia mundu utendete tondu uturaga nake ni undu wa ciana tukiu ni kindu kingi kirehaga riu wonaga atiriri njeherie mundu uyu ina njeherie ciana nani twana ndagitigara kuona mathina makiria ni guilt cio thini wako riu ugakora atiriri yes twendete mundu no wamuhikiria one ni undu wa sympathy ria tugire two ni undu wa looks three ni undu wa ringi nona mundu utari mwega uria cio urahikia kiria mundu hana Ngai muraika acio urahikia mundu uramwire matu-ini hwai taru tukiaria na couples ugu kanitha-ini
hari mucha wa Mwangi atiriri na nitwakiaririe nake nagitiga gukimoragio amoragia atiriri ameraga akorwo ni uri wekona haya akorwo ni uri wekogwo mwira igwiciria tu akorwo ni uri wagera gacira gaka Tikikwarĩria arĩ na mũhiki mũgwanja atigirwo ndarĩ ona ũmwe haya okay yani technology yagĩũkire na rĩu rĩ handũ ha gũthiĩ nĩndamerire atĩrĩrĩ handũ hothiĩ harĩa mbere ya kĩgongona wahenanie rĩ kaba ũikare woe mũndũ waku mũthi nake tondũ ona Adamu akĩhikia Eve rĩ gũtirĩ kanitha mathire yes na gũcio nĩkĩo rĩrĩ mohiki manyihĩte mũno marũracio makaingĩha makĩria na makahana ũhiki yes we wathi waracĩria rĩ ona ũkawaracĩria arĩ kĩngĩ ũrabatara nĩ ũndũ andũ ũrimũ ũrauma thĩinĩ wao na ndĩrauga ũhiki nĩ ũrimũ by the way get me very correct no wahota gũthiĩ kanitha-inĩ harĩa mbere wĩcirĩtie wathira kĩrathimo gĩkĩrũ na thikũ ici hena debate atwarĩ nayo handũ atĩ nĩ wega kwambaga gũtesti ona we ngũgĩtio kĩu hemwe-inĩ wa-inĩ rũrĩkũ akiuga atĩrĩ ũranjĩra ndute mbia na ndikĩmenyete kĩrĩa ũrakinyenderia na niĩ ciakarutagĩra kĩndũ nyonete kĩrĩa ũranyenderia na ngegeria kana nĩ gĩkũnjiganĩra atĩ thogora nĩ maitho one kũhutia nĩ mbia rĩu rĩ nĩ wega gũtesti kĩrĩkanĩro gĩtikoragwo gĩsupportĩte gũtesti na gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩkanĩro gĩgacenjia ithuĩ tũthiĩ tuge generation itũ rĩ tondũ maũndũ mana maya rĩ tuona reke tũkageragia hanini tuona atĩrĩrĩ thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia kana tuge thogora nĩ maitho thikũ ici nĩ rĩrĩ thogora nĩ maitho kũhutia nĩ mbia haya rĩu rĩ wona the moment wĩna mũndũ ũrĩa ũtendete thĩinĩ wa mwe hamwe thĩinĩ wa nyũmba rĩ nĩ mũbatiĩ gũkamapa na kaũndũ mũrĩikaga nĩgetha bond ĩyo ĩcoke kana mũ create another bond from another perspective yani tamaanisha atĩrĩrĩ angĩkorwo no gũikara mũikaraga rĩ ĩrĩa gũ create kaũndũ mũrĩikaga as a family na ciana kana na andũ acio angĩ nĩgetha andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa family nĩgetha we ngoro yaku na yake ĩtuĩke ya kũhona akorwo nĩ ũiguaga nĩ harĩ kanyama ũtigĩtie thĩinĩ wa ngoro yaku tondũ nona hakiri nĩcio idrivaga the body tondũ we kĩroko nĩ wĩiguire aramu no hakiri ciaku nĩ ũrathiĩ wĩra koguo korwo nĩ wĩiguire aramu hakiri ciake gũkwarĩria ũkĩrĩ ũtoro nona na nĩ njũkĩrire no hakiri cia njĩra nĩbatiĩ gũthiĩ gĩkuũ wanyita koguo the moment cingĩrire ũguo rĩ na mathaa na kĩndũ na kila kĩndũ koguo hakiri nĩyo kompyuta ya mwĩrĩ na nĩyo kompyuta yaku na nĩkĩo twĩragwo feed your mind with positive information tiga kũingĩra YouTube wambagie kuona atĩ kwanja nona thikũ ici ona ũgĩthiĩ kũhingũra ka video rĩ ũramba kuona rĩngĩ mwĩrĩtu ahũrĩtwo mbica na thutha kana ekĩte kaũndũ kana ũkona yani a private part handũ ĩrakorwo hena kĩrĩa ndakoragwo ngĩkĩũria mũthenya ũngĩ tuonaga ona aingĩ makĩruta nyĩmbo tũgĩtiria tondũ na mathaa nĩ mathirĩ biũ rĩ aingĩ makĩruta nyĩmbo rĩ mwena ũyũ ũngĩ wa mataro rĩ ũguo magĩtwĩraga no makorwo na tũirĩtu twĩ hau tũgĩkĩrĩte kwĩna twĩkĩrĩte rĩ tũtarĩ ona kĩ tukihana almost none one na tikiwe niki neho nyimbo cikiendagĩria mũno kana neho video cia YouTube cirakĩgweta cikiendagĩria mũno kana niki kĩrĩa hathiani rĩrĩ thikũ ici andũ marenda kĩu nĩguo na ũngĩenda kũnyita andũ aingĩ rĩ marehere kĩrĩa marenda na nĩkĩo wonaga mũgĩthiĩ na kanitha rĩ mũgĩthiĩ ũrutagwo kũrĩ kanitha na nĩkĩo indo iria igoragwo thĩinĩ andũ acio mekũu mũgĩthiĩ-inĩ rĩ nĩ different mũno na mũhothi ũrĩa ũrutagwo wanyita na we no ũhote kũgũrĩra andũ kĩbaũ njohi ya 1,000 ona 20 no ndũngĩhota kũruta 10,000 kanitha ona kana 1,000 tondũ wa rĩrĩ kĩrĩa mwĩrĩ ũrakenera rĩ nĩkĩo thaa ici andũ marathiĩ na nĩkĩo ũrona video cia YouTube ciramba gwĩkĩrwo kanyamũ kangĩ hau gũkũ no tũrĩ hamwe okorwo nĩ wĩkirete
ni uhingurire kahingukire yes tiko kehingura kahingukire ugakora ni uhingurire ka video kamwera tondu thaici uria muturire urathii na mbere turathii nitaguthii turathii tuthirite na ndakora nituguthira twathii na mbere na guthaka tondu uria kirikaniro kiugaga ni ati andu ni makeninaga na ugi wao na riu nitwambitie na undu ucio ni uratuika manifested now peace of mind kana thayo wa ngoro Jesu atwitire thayo na modamutie na mwendanagi na rather nindiriete do not murder do not murder or kill dukoragana nona kama ungehota gufuata mathani macio ma Ngai mothe 100% usimuno gikoro na dhambi na wathi gukira yes na ni mari tu muno gufuata ati do not covet wona wadu wesigie no thiko ici ni kwahitanire na goda kwira ati ngwiro redi kirikana nikiukaga if a man looks at a woman lustfully but God awekire ngoreni yaku if a person looks at the opposite gender lustfully na makomit ke tondu thiko ici tene no ni athuri maroraga atumia no thiko ici ni andu ni kororana iyo ni my brother iyo andu gikondo wagia na gathimu gake kama brother mambo unaitwa nani unakaa poa tuthimo tu bacoka wathi warora no ucio wako hondera thimu ri ni thirikia ri muitami wega no sorry murori wa urera ni ngoya ndio tukitiriha ndolora ndeka ciakwa ni ithirire na kinya Ngai ya ndeka ithatu iguru na ndio ko tuthiuo tutirihite nderetio na ndamenya ni nderetio rustana kinya ona kuota na koro kinya twarikia ona kumi upa ndio tugetha mahinda magetha ko tuhote guko tugithi na mbere na ndio tukirikiria na ngieno kwa ihinda riri gutagwa second 30 ri kwa ihinda riri tukoba kuihana na maundu maya tekiriri gikiria nikire gya gukorwo na ndigana nyingi tutongorie twingi tugutengera ni maundu maingi mekuhanika tukoba kuihonokia atia kwa ihinda riri ihinda ria mambura ri ni goda uririkana kwina December na January ni next week but kido tu next week but ni kido mwari uyu kitwe January ndogathukie undu urathondekire na ihinda inene na thiku igire kana na ithari present na akorwo wina thina eherera aba weherera nini wewe exclude na tokinyo twele ni wathi na before you utter any word kamwira ugite kaundu ona kanini think twice kana revisit urorenda kuga maita meri kamwira wareti na agikono kinyoruma na wakinya nyumba na agikono kinya wari urwa kinya nyumba ri ndokunde mai ndugathukio ndwana thondeka tondu riria andu maigire ikorwa enyeki ikuona thina na riu ndugatuike wa kurehera ciana thina kana mutumia waku kana muthuri waku niguo let's be tukorwo andu mena knowledge na Ngai ni aguturathima yes yes itaki maniga kitira kule moja tiri baraka estate kukire hamwe muno jini kanathu anake gakimona na kekire mitambo ni gota gukoro kithoma ndumiri kigwa thaici arene mathaa magithiite muno makire na gukoro gituwira kwa heri na ukithie andu eri takwa second ithano alright thank you muno mwiroreri wa Gikuyu TV ore kijita kwa Habitat Vox na demutarani na bado ni hanaga kibone thesha na gashindano na ndewe gogo na nie no nyone Facebook Habitat Vox YouTube taguo na ukikenda guo kinyira na namba yako ni 071234 4542 na nikwenda kugeithia andu metagwo karaoke ni my family our family na nikugeithia also my family na nikugeithia andu aria othe turutaga nao wira na nigucoka geithie mundu gwitwo na Hashon murata wako muno tukoragwo na foundation ya guteithia andu aria matarehota andu andigwa na ciana cia ndigwa na nituthiaga gongo 1 2 3 thank you so much Marari na Ngai akurathime
Yes, ni nani mwero dikine mo maingi bira ni nyumba yako na mo bistire bakoro twenda tukanya akora mata wakira matoka ikina korosho muri gaini nake ati biatia ni monire mundu magithekania nake ni monire mundu magiria story nake ni mundu gishia ka undu nake yamukwiraga wa mundu umwe ni mundu makiria no utemeganitwo wakorokire na andu ni ukihuthaga muno ona makiria kwaria ni kwenda na akwaria ati gutugashira kinyiga muthenya wa Jumatatu nyingetuka Kamau wa Mwangi ngia kwende na akurathime.